Nĩ hĩndĩ ya ũheani wa bursary kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtongoretio nĩ gavana Anne Mũmbi Waigũrũ mũciĩ gwake mwena wa Kagio. Waigũrũ nĩ aheanire ũteithio wa mũigana wa ciringi mirioni 3, mbeca iria ikũguna arutwo arĩa maumĩte famĩlĩ-inĩ citehotete. Nĩ ũndũ wa COVID no gũkũ kwĩna representatives ya thukuru na aciari arĩa marabewa bursary ici, na mbeca ici tũrabeana mirioni 3, mirioni 1 na nuthu igũthiĩ kwĩ secondary schools. Na kumana na itua rĩa manathi arĩa marũgamirio wĩra mwaka-inĩ wa 2019 rĩa kwenda makorwo magĩcokio wĩra, Waigũrũ augĩte nĩ acoketie cira ũyũ kũrĩ bodi ya wandĩkani, kuona atĩ thirikari yake ndĩrĩ na ũhoti wa kũmandĩka kumana na ũnyihu wa kĩgĩna. Secondly, andũ arĩa magomete kwĩna arĩa mandĩkirwo, rĩu ndũngiuga nĩ ũracoka wĩra nĩ ũndũ gũtirĩ na budget ya gwĩka ya kũrĩha andũ arĩa nonga ũtwĩrire tũbute aya mangĩ, and that is not justice. Oho Waigũrũ nĩ orĩtie aikari a kaunti ya Kirinyaga kwĩhũga makĩria kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ na kũrũgamia maũndũ maingĩ, agĩikĩria rĩtana andũ arĩa marĩ na makĩria ma mĩaka 58 kwĩyumĩria gũthecwo njanjo. Ũmũthĩ kĩroko nĩ twareterwa ndawa injection ya COVID vaccination 6,000 ngiri 6,000 ũmũthĩ kĩroko. Kwoguo okorwo wĩna mĩaka 58 and above kana wĩna underlying conditions iria mũrimũ ũngĩ, tuge wĩna high blood pressure kana wĩna diabetes kana kamũrimũ ũgu kau gatũmaga mũndũ akorwo na immune system ya thĩ, tafadhali thiĩ Kĩrũgũya, ũthiĩ Sagana, ũthiĩ Kirinyaga, ũthiĩ Kĩmbimbi nĩguo thecwo cindano. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.